Mwandiki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Nicholas Muraguri nĩ akanire gũkuruhanio na itanya rĩa kwenda kweheria wabici mũtari wa mathabu Bernard Muchere thĩinĩ wa ministry ĩyo. Hĩndĩ ĩyo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ egũkeretwo era kamĩtĩ ĩyo ya Senate atĩ Muraguri nĩ andĩkĩire Treasury akĩenda mũtari ũcio wa mathabu acenjio kuma rũhonge rũu o rĩrĩ aigananagia mathabu thĩinĩ wa ministry ĩyo. To the principal secretary in the ministry, responding to his letter of 12th July, which I didn't have a copy, affirming that the auditor will continue to audit the ministry until end of October, and in November, somebody else will be posted to the ministry. Why did you want the auditor removed out of that ministry? My request was for a senior, more qualified person. He could as well have stayed. It's okay, but what is somebody more senior, somebody who has been involved in managing big ministries, who can So it is true you did press for the transfer of this junior officer? No, I never asked for transfer. Ndeto ĩno nĩyonanĩtie atĩ kwahota gũkorwo na ndũgamano gatagatĩ ka area ya o rĩrĩ ministry no ĩrathuthurio ĩgĩkuruhanio na kungumia ciringi bilioni 5. Ona gũkĩrĩ ũguo minister ũcio nĩareganĩte na mũigana ũcio. We have interrogated our systems based on what is in our books, and in our view, and based in our books, the funds which might be subject to deliberation for this particular audit is what we are saying is 3.1 billion. Therefore, the figure of 5 billion, in our own interrogation in the ministry, we cannot confirm the basis of that figure. Ihinda-inĩ o rĩrĩ rũhonge rwa EACC nĩ rũrĩtie Muraguri. Ihinda-inĩ o rĩrĩ rũhonge rwa EACC nĩ rũrĩtie Muraguri gwĩkinya mbere yao nĩguo gũcokia ciũria o ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. I want to thank the CS and